Gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkaya nĩ ũndũ wa kwaga mbeca kuona mĩhang'o ya mĩbira nĩ yarũgamirio. Kũringana na Gordon Davis Icege ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ kana Aberdare Region, augĩte atĩ athaki aingĩ monaga mbeca na allowances cia gũthaka mũbira kana thutha wa meharĩria na rĩu mategĩtwo matarĩ na kĩndũ. Icege augĩte atĩ ũritũ ũyũ ningĩ nĩ kumana na wagi wa aigithia a kũigana a mũbira wa Kenya. Kiumanaga na winning allowance na training allowance ĩrĩa tukoragwo nacio, no kuma mũrimũ ũke rĩu mĩthako nĩ yakĩrũgamire yothe, gũtirĩ hingo tũngĩthiĩ gũgĩthaka. Thirikari nĩ yahingire iwanja na hatirĩ handũ hangĩ tũtegemeaga tiga rĩu mũbira. Twĩ thĩinĩ wa mĩthako-inĩ ĩno nĩgetha one tũkorwo na productive generation. Rĩrĩa anake mareka mazoezi marathaka mũbira nĩ maraget nĩ marona wĩra wao wa kũruta o mũthenya, makagĩa kĩndũ, nda ciao ikahũna. Kwa mũndũ ũcio ndangĩciria ũhoro wa kũnyua ndawa, ndangĩciria ũhoro wa crime. No rĩu kũringana na harĩa rĩu tũkinyĩte nĩ ndĩrona nĩ tũkũruza na kĩingĩ mũno kana arirĩtu okorwo nĩ thirikari kwĩbia irarutirwo cia kũheini na no njega mũno, no njũrie thirikari itũ ĩririkane andũ arĩa metagwo mĩthako. Not only the football, twina athaki a rugby, volleyball, athletics, table tennis, mĩthako yothe. Andũ aya maanagia through sports. Koguo thirikari igĩka maũndũ marĩa ĩreka ĩmaririkane na kĩgĩna kĩrĩa ĩraruta ĩmaririkane. Aya nĩguo maũndũ magĩikarĩte na hau nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩkinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane twĩna ikereka rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa ithatũ, na ũcio nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩcemania. Nĩ ngatho kũrĩ inyuĩ